Thitĩnji ya Railways gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi no imwe ya ceceni iria ihingũrĩtwo barabara-inĩ itiganĩte kũhe matereba, makanga ona atwarithia nduthi mweke wa kũheo njanjo ya COVID-19 no hũthũ. Thĩna wa COVID-19, Minister wa Ũkui James Macharia aroiga nĩ thĩna wa andũ othe na nĩ nginyagia methe njĩra cia gũtigĩrĩra athii ona arĩa maramakua nĩ agitĩre kumana na mũrimũ ũyũ. You don't know who is getting into those buses. Hamjui. Hata bodaboda, ukibeba mtu na bodaboda hapa nyuma yako, hujui ni nani, ametoka wapi. Kwa hivyo, kupatiwa chanjo wewe mwenyewe, unajikinga wewe mwenyewe. Hiki ni kitu ambacho sio tunafanyia serikali, tunajifanyia sisi wenyewe. Kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, njanjo ici itigĩtwo thitĩnji-inĩ irio cia matereba na makanga, ĩndĩ nĩ cianginyagia athii, thirikari cia kaunti ikĩhinyĩrĩrio gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ iratwarithio na mbere hatarĩ na mĩhĩnga. Hii sije ikawa ni Nairobi tu tunafanya hivi. We want to ensure that in the whole nation, all the 47 counties, this exercise is being done. Akenya makoretwo magĩkaya mahingũrĩrwo bũrũri makĩria kwehererio curfew na thabarĩ cia ũtukũ icokererie. No Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ irahinyĩrĩria nĩ harĩ na maũndũ marĩa mabataire kũrorwo mbere ya bũrũri ũhingũrĩtwo. Watu wengi sana SMEs husafiri usiku kuja sehemu za mjini, mchana wanunue bidhaa alafu warudi usiku. And those are the core, wale ambao wanashikilia economy of your country. There is only one way that we can open the economy. We can only open the economy if the positivity rate comes down, and secondly, if we have sufficient vaccinations. Na rĩu bũrũri weheretio ibuku-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mekĩrĩirwo mĩkana mĩhiũ kumana na ũrĩa gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũthiĩte thĩ. Akenya no marahinyĩrĩrio mathingatithie mawatho noho mathiĩ maheo njanjo. Ndĩrahoya matereba mothe mathecwo tondũ ndũrĩ na effect. In fact, ya mũndũ nĩ gũkena arakena tondũ nĩ amenya nĩ akingĩtwo na andũ matikahenio atĩ harĩ ũndũ mũũru atĩ ũrathiĩ na mbere moria arĩa mathecetwo ta ithuĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ mirioni 4 nĩo marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ĩno bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.